Eni tugicokereria ikereka ritu ria muthia mheshimiwa IBC na kuratwika ati mutige muraiguana ta itura riri horo wigie one man one vote gucia kwanyu kungiaga itoto murauga ati kwi matura magakorwo makihinyiririo ni tondu wa uingi wa andu ni tugukorwo twina commission tugukorwo twina does it matter orio gukorwo kani Kwenya kana ihura ri well ka ifati kwa consensus ya ciama consensus ni njega muno horo-ini wigi uthurani na guthondeka commission ya who commissioners will be no ndieta ru uragwathire thutha wa results kwandirirwo kana ria ciakuhiriire kwandirirwo division ire yagire tondu wa ukorwo kiama kimwe ni kionekaga ta giakiri na commissioners ingi na which is true ugiarure andu ara marekaga matokeo ma azimio utuikaga atiriri gutiri mundu utakoragwe biased everybody kinya jaji agitua cira ni akona na biasness yake uria kuringanaga ni ati how much can you suppress your biasness wonete kihoto oda itu atiri turaragera igoti-ini ni ngiroria jaji ucio ona tarauga kindu tabe no ari oha mwanake ucio meciria make mari very clear ati wewe kiriuma gutumura kanua ni ndo eno ari kundika mwanake ton mina kukunda akiro guo magachuka uguo gakunda mayo ayoka leo issue no ya ABC is quite an emotive issue then wothurani na especially ndiru agikorwo Raila ne kurani ringi tondu Raila etikitie ithurano iria ciothe aluzite ni undu wa ABC. I don't know why he no chebukati idari wa ODM yari wa ODM no riu we agichenjia gatagati there is no gutikona ati permanent decision there thini wa ati itua ndatua ni gutura ndi wa ODM kana ndi wa kiama kiri kuthini wote metagote andu aria maturaga ati patiki ati mundu atai handu akire ati kwina ndu metagote hindi ya kanu live member no ino maundu mau matikoragwo ku na ungirona through landscape ya siasa tawi ndo igwa ukagia garari ukaigwa ndo makiwa Mount Kenya no makatwethe kiama gitu why just the other day tu Kabinga watha yo twaraga andu atire kai tucirage tu gwitu tukahurwo muno tukerwo kiama kia UDA ni gitu riu ni kugarurukite ni marauga Mount Kenya no makatugia kiama gitu why tondu thini wa siasa gutiri itua riko ri permanent ugira composition ya Kenya Kwanza Mudavadi mwaka wa 2022 December gutiri kigwa tarumaga President William Ruto ona nake ginya mae na kia agitana cigo iria njuru mo cia bottoms up na kia maundu mau mothe niwe waugaga gwikinya February ari ruminari wa Kenya Kwanza ari principle it was a principle they know what those things happen but issue ya appointment ya commissioners I think President Ruto narona ndirie statementship ukenda kuonia bururi atiriri there is nothing about who is the referee koko tugakorwo mwina timeline of course report ya NADCO ni hindi bunge na ko ni thikiriria Raila to ni numagirira muno muthuri ucio arauga to ni menyaga he is thinking arauga atiriri tondu igoti ni raugire gutiri kigiria kia commission ya IBC ku appointwo tondu NADCO is not known in law Lalema, it is not known. It is no gutuika NADCO yathondekirwe ri ya kumaiga bisi no we ni ndiko na baba huo tondu ni mahomete muno kuma githurano gutiegire tumahu andu maria ri acha yadie kuo guo tondu no guo kwari tondu aikorwo riri kai no ni ndemo bunge ri timundu akwira ri ni gututara mahinda riboti yo tondu bunge ni ndikiuga ati ari aguteanga mahinda tondu igathi ku debate report yo na ni ndiraugire ni guteanga mahinda gakorwo ngirihwo mushara wa tuhu
no ndo igira inoro ndo no igira bunge aca ndigera guthararisha wira ura ndigera kuhana ta wakiri uhuraga magoti agacoka agathiku ningenda ngigo nduria atoi koguo tugitire hau tondu nda wake cira ni okire na ndikuri ni horo wa uria appointment ya IBC commissioners kiri hau report yo hau. Once we adopt that report, then all the players, political players, ni meguyuka magikare thi mauge this is what we want na ukiappoint to commission ya IBC, which is very important. Ni nguga ati ona ni no jurio nigetha kugie na thayo tondu thayo koragwo umwe karairo uri arenda thayo no woneka na tondu arendo aivuvu ri na ithu tina thina na rifariri no itue munene wanyu Azimio ni ndi raira ti munene wakwa Jubilee ni munene wakwa acha ithu ni urathikirire ruling ya speaker bunge. Jubilee is a distinct party in the National Assembly. Kinya tu na whip na hetu kinya gari ya GK etagwo Sabina Wanjiru Chege niwe whip wa Jubilee party ya abunge 28 ena rights ciothe kiama gitu kina rights ciothe na tuna party leader o ucio niwe acting party leader witu koguo muroiga ni mukoneana commission omwe. Of course tugakorwo twi hau tukigwo na ithu tugitinguria tukigwo na ithu bia a non political party, and that is why tureheria Azimio ini tondu our interest ithu kwa andu atu na Jubilee. Okay, ngisabu ugohoro chugire uhoro andu itu ndemere atiriri kirima ki hamwe ukorwo andu ni marayumiria makauga ni ndrenda kana magukoneka mbica ya gwiciria ati mundu no ende gutiri na thina noguo reke tugie na andu aingi itu no ni turamya tuna mutongoria umwe deputy president witu noe munene witu ihinda-ini riri no ukorwo na tungi turatuha uguo tunini ri ni kuga atiri deputy president ri akarikia tamu yake ri ukahana ura kurahanaga tene ati gutiri ndi kuragite mutongoria wa kuma gitaru giki gitu kuragaga atongo kuragire mutongoria 2022 ni tondu ni kwagiririo kwahuragwo mundu athie kumira akaringwo toko ni tungira andu magira na hinya muno thiini wa thirikari andu akina ngofu thengio ni kuhe mwekio wa kumutungatira Reverend Mwaura ni ndakuona no ajariria na ni tuguthie na mbere na guthondeka matura ma maitu makiagiria muno mbura ni rakire riu bara ni tuguthondeka ciothe na githomo ciana citu cigithome. Asante sana na bere murugamo wako hari uhoro wigi IBC murugamo wako hari IBC wa mbere ni kwira abunge itu matiki uhoro cio na njira ya hinyore yagireire tondu hindi ciothe githurano nigetha gituike ni gigwitikirika andu ni nginya mambe metikire andu aria maratongoria na ABC niyo iratongoria macoke mamenye heno gwati munene muno wa watho wa boundary review wari ukorwo we wa tamu igire na maximum ya gwiciria miaka 12 na watho ucio ni gwiciria ni utigaritie mweri umwe uthire na warikia guthira aya matagikorwo mambite ku negotiate extension constituency ta Mathioya na Kangima na Ndaragwa icio ingikorwo riu itari watho-ini koguo heno gwati munene to uria turona wa IBC hena maundu mangi manena nene ngirikia njuge ni wega na he muthuri murata wakwa turaritira ni nguriganirwo ni gukwira witagwo Muceke wa haria Ngurubani akoragwo ari chairman wa kiama gia bar owners na ni araheana suggestion ya kauga ria tukurwa na bara ya njohi tu involve bar owners tondu nao mario kaundu moi ka njohi icio imwe irugagwo cia ibango njoke njuge o ringi o turia ngugite andu maitu mamwe turi o hamwe na no nguthie na mbere na kunyitanira na inyue kuhitukira foundation iyo mwaigwa ya Kabinga Wachira wa Thayo Foundation na wiki ino ni ngukorwo ngicakaya na andu mothe aria marakuire andu 16 na riria mutekunyona micemanio mumenye ti kurega ringi ndirarega gukorwo ngirega guka ni kuhe aria mari utongoria-ini ihinda riao marute matari na kumaka kana kubabaika tondu nayo mbura itekura ringi ni gwatagia ruhuho ndikuga ndiriraura ndikuga hena thina no ndahota kuoneka ringi ta ngukorwo ari ni kihimuhinga wa wira uria urarutwo ni mundu uria wathurirwo my sister nake ndimwire ni atige kurugamaga king'ang'a-ini kuga Kabinga ni aramuhinga wira ati Kabinga ni arathiururuka moya muno
niona ndirĩ ndĩroka Mwea kandũmwĩte ona ndirĩ ndĩroka kĩrĩndĩ mũnini. no wĩke wega mũno tondũ niĩ nĩ ũĩ ngoro yakwa tũkario haha na tũtheke twĩ nake ithuĩ erĩ na ndĩmũhe kiugo gĩa ũtari kĩrĩa ingĩhota kũmũtara tondũ wendi wakwa nĩ Mwea ũkũre, wendi wakwa tũgĩe na mbara. Asante sana, thengiũ mũno. Ũcio tuma nake nĩ Kabinga Wachira wa thayũ kuma kũrĩa mwena wa Mwea, na tũtirĩ ndarĩ anjiguithie gĩtũmi gĩa kwehera UN. Warĩ UN? Ndarĩ American Embassy. Ndũrĩ wanjiguithia kwehera USA. Korwo no ngũrutĩre ngoro yakwa ngwĩre vision ĩrĩa ngoragwo nayo ya bũrũri ta wa Mwea. Ndakũrire Mwea wĩna barabara ya kilomita 4. Ndĩratigire negotiate barabara 183 ĩyo nĩ imwe ya vision. Otorĩa mũndũ otorĩa Daniel wakiraga ũguo akagĩa na vision ya the new Judah igũrũ rĩerũ. Rĩu nayo vision ĩyo yakwa rĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota kũndutana, nĩkĩo ndĩraugire reke niĩ ngorwo na foundation nĩgetha ona ingĩkaga handũ ha gwĩka atĩrĩ. Thengiũ mũno tuma nake nĩ Kabinga Wachira wa thayũ kuma kũrĩa mwena wa Mwea, na ningĩ Kwenya Thuku na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kinangofu. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ thimo 31 kamweri ga gatatu 6 nginya 7, thimo 31 6 gũthiĩ 7. Heaga arĩa marathira njohi na ndibei kũrĩ arĩa marĩ na ruo rũnene rwa ngoro, reke manyue mariganĩrwo nĩ ũthĩni wao na matige gũcoka kũririkana kĩeha kĩao. Nikio kia mwathani njoke ngũtware kũrĩ studio kũrĩ Wangeci wa Mũriũki. Wangeci, karibu. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ. Nĩ ndona wauga atĩ njohi ĩheagwo arĩa mareka atĩa? Ndaigua anake manegenete mũno na kũrĩa thutha. Jesi ti ngenu. Marauga atĩ nĩ ngũingatwo rĩu kũguo nguma o rĩmwe na nyume kwa George tondũ atĩ nĩ ndacambia mũno ndibei. Nĩguo ndĩrenda tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ mahana, no ningĩ tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na riboti ya kĩeha kũrĩa njorua ya mahenya ma marathon thĩinĩ wa thĩ na ĩrĩa anyitĩrĩire rekondi ya ihenya rĩrĩ Kelvin Kiptum nĩ akuĩte. Kevin akuirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Kaptagat gũthiĩ Eldoret. Kiptum akuire hamwe na coach wake kuma Rwanda Gavian Hazikamana. Kiptum andĩkithirie rekondi njerũ ya ihenya rĩa marathon mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku ya mathaa 2 na sekondi 35 na akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24. Akenya mokĩrire gũkora ndeto cia kĩeha cia gĩkuũ kĩa njorua ya ihenya rĩa marathon thĩinĩ wa thĩ Kelvin Kiptum. Kiptum akuire ũtukũ wa thaa 5 mũtino-inĩ wa barabara akiuma mwena wa Kaptagat agĩthiĩ Eldoret kũgacĩrithia meharĩria ma mahenya ma Olympics marĩa maratabanio kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka ũyũ mũciĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Kiptum ũrĩa ũgũterebaga ngari mauma hamwe na kochi wake Garvais Akizimana na mũirĩtu ũĩkaine ta Sharon Kosgei. Onake kochi wake nĩ akuire nake Sharon agũthũkio thibitarĩ wa Race Course na nguraro njũru, gũkũ mĩĩrĩ ya Kiptum na kochi wake gĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Race Course. Kaunti komanda wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Peter Muringe augĩte Kiptum mateire mwerekera na aingira mũtaro na awacoka kũgũtha mũtĩ uma mũkĩra-inĩ wa bara. So ningependa pia kusema pole kwa familia, kwa wakimbiaji wenzangu na pia the country at large. Kenya mzima, Elgeyo Marakwet, Chepkorio Division, Kapkendal sublocation na Chepsamu pale Kiptum anatoka. Tulikuwa hata sijui nitasema nini, lakini wacha Mungu tu, kama tumefanya makosa Mungu asamehe sisi. I didn't believe until I went to the scene and I said I have to follow the bodies to here to say only pole to the family and the people that we represent from the area of Chepkorio and Kaptagat wards and the entire county of Elgeyo Marakwet and also Kenya at large. Pole sana. We just want to ask the rest of the members of the country to pray for the family of the departed heroes and that we shall have peace in our hearts. We shall also join hands with the family and the sporting fraternity to ensure that Kevin Kiptum and his coach get a decent, send-off.
Gĩkuũ gĩa Kiptum gĩtigĩte thĩ yothe na kĩeha kũrĩa president wa kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ Sebastian Coe na president wa Kenya William Ruto matongoretie thĩ yothe gũcakaya njorua ĩno ya mahenya thĩinĩ wa thĩ kũgerera mũtambo ĩtiganĩte ya ũkinyanĩria na makĩria ũrĩa wa X. Rekodi ĩrĩa Kiptum andĩkithirie mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku ĩrekĩrirwo kĩrore nĩ kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ kiumia kĩhĩtũku, na Kiptum areharagĩrĩria kũnyita itemi mahenya-inĩ ma Rotterdam Marathon mweri wa kana na mahenya ma Olympics mweri wa 7. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Njohi. Kanitha wa Gatoreki wa St Peters Gaitegi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ ũtabanĩtie mithaa ya kũririkana atumia 5 a kĩũngano gĩa CWA na ndereba ũmwe arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara makiuma mahoya mwena wa Subukia. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria kũrĩa mathiko ma hamwe mararĩrĩirio kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Victor Kĩnuthia na riboti ĩno. Mase Waithira, Jacinta Nyarwa, Veronica Wambui, Jane Jerry, Jane Wanjiku nĩ atumia 5 a kĩũngano gĩa CWA na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara makiuma mahoya mwena wa Subukia hamwe na Francis Manyeki ũrĩa nĩ ndereba wa matatũ ĩrĩa yamakuĩte. Ũmũthĩ kanitha wa Catholic wa St Peters Gaitega ũgĩtabania mitha ya kũririkana yothe, atongoria na Kristiano makĩnyitanĩra na bamĩrĩ ciao. Maririkanĩtwo ta atumia marerutĩire harĩ ũtungata wa kanitha na marehothete na kwĩheana na njĩra nene. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩũria andũ a itũra rĩrĩ mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arĩa morĩtwo nĩ andũ ao, kũrĩ onake anyitĩrĩire itemi rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici. No tũmwĩrire Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ all the families, athuri, ciana, ona mũtumia wa kana bamĩrĩ ya Bwana Manyeki, o mũndũ wothe twamũhoera thayũ. Nake mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina hamwe na mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi makĩũria thirikari kũnyitĩrĩra bamĩrĩ cia tigaire na oho kũmateithia mĩbango-inĩ ya mathiko. Ngai nĩ ekũmũhe hinya, ona kũhiana ũrĩa kũhiana, Ngai nĩ ekũmũhe hinya. Poleni sana na ciana cia atumia othe affected nĩ road accident yo, Ngai amũhe hinya na mwĩhe hinya na mũtigakue ngoro. Seneta wa Murang'a Joe Nyũtũ akĩũria rũhonge rwa NTSA gũtigĩrĩra nĩ rwathũrima wagĩrĩru wa ngari ciothe nĩguo kũhukia na kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno mabarabara-inĩ. Nĩ marabatara kũhonio kana kũgera process ya kwarĩrio nĩgetha mahote kũhona ngoro na meciria tondũ ti ũndũ mũhũthũ. Kana tiguo andũ aitũ ona kumĩra atĩ ndirisha ĩrĩa ũrakora hau nĩ andũ no kona rĩngĩ hihi matirĩ ho, ũcio no gakĩrĩ ũndũ mũhũthũ. Koguo nĩ marabatara marĩrio na inyuĩ arĩa mekwenda kũmarĩria mũmere Ngai witũ amateithie mũmarĩrie. Atandatũ aya na arĩa nĩ itũra rĩmwe makahurũkio mũthĩ wa kerĩ igongona-inĩ rĩa hamwe rĩrĩa rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gaitega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaitega Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma kaunti ya Murang'a tuthiĩ Tharaka Nithi kũrĩa aikari na ahũri a biacara karĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tharaka. Kaunti ĩyo ya Tharaka Nithi nĩ matũngĩte hathara thutha wa nduka ciao kũhithũkĩrwo na kũiywo indo nĩ andũ mataramenyekana. Aikari aya nĩ morĩtie borithi mambĩke na gwethana arĩa maramagagia mathaa-inĩ ma ũtukũ na makoria thirikari ĩrĩkie ceceni ya borithi. Wengine wamevunjiwa nyumba, wengine mpesa yao imeibiwa pesa mingi sana. Na sisi tunaomba serikali yetu ambayo inaongozwa na president wetu William Ruto atupatie security, na mheshimiwa wetu wa Tharaka Bwana Gitonga Murugara alikuwa ameanzisha hapa kwetu police post na alianza msingi last year. Wakati tulimaliza siasa hiyo nyumba haikuendelea. Sababu ya kwanza, there is no police post, there is no police station. Ile station iko karibu kwa Chiakariga, about 5 kilometers from here. Kitambo polisi watoke hapo Chiakariga wakuja hapa Nkareni kusaidia, unapata mali ya wananchi hapa imeenda yote. Tungetaka kumwambia akase, wacha mambo ya mtu kusema hakuna mali nitapelekwa. Na sisi maso yetu ni yetu, naangalia kama baba yetu. Tunamulililia akase security Nkareni.
Na tukirekereria timu ya Ivory Coast ni rahotire gikombe gia AFCON thutha wa kuhota timu ya Nigeria na bao 2-1 ngucanio-inĩ ya final. Why William Trust Ekong niwe urambite gufungira Nigeria ndagika-inĩ ya 38 gibindi kia mbere. Gibindi gia keri Ivory Coast iracokereria na hinya mweru na Frank Kessie anafunga bao ya kuiganania ndagika ya 62. Ndagika ya 81 nirio Sebastian Haller arafungeire Ivory Coast bao ya hotani na gutigirira ati gikombe kia AFCON giatigwo mucii wa Ivory Coast kuria mbitika ici iraharagiririo. Frank Kessie! Adingra to attack Aina again. Adingra, can he cross? It's a great ball, it's a goal! That long leg of his, and then he had a poke on and beat the goalkeeper, because that's such kind of like a deflection. There it is, it's all over! Côte d'Ivoire are the African champions. What a fair... Na hau niho tugutirihira mohoro maitu tucemanicie hada thaa 7 gikurehera maya na magi maingi na njira nyandanduku ritwa rakwa na Wangeci wa Muriuki thina mbere na kwirora tabarira cia Inooro TV.